Gukoretwo na ngucanio cia mugunda wa Tatu City gatagati ga thirikari ya Kiambu iria iretia eka 56 cia mugunda wa muingi na urugamiriri wa Tatu City uria ureganite na ritana ria thirikari ya Kiambu. Ngucanio ici nicioete mwerekera mweru thutha wa gikundi kia aikari 9,000 kuma matura matiganite ma Githunguri kwiyumiria na kuga gicunji kia eka 5,000 cia mugunda uyu wa Tatu City ni ciao. Iyo ni migunda imwe iria yatumire one of our father Harithuku atwarwo detention 1922 na agitwarwo Kisimayu miaka 7 o iguru ria migunda iyo. Na kuma hindi ithuĩ bari ya gathirimu tutie twariganirwo ati migunda iyo yari itu tondu history yo twinayo. Hari migunda iyo muthungu cio aroiga ni private ri eka 5,000 ni cia andu aya. Na tondu migunda iyo ni moire na makianjia ku develop andu amaroiga atiriri no muhaka maheo kindu gitagwo compensation marihwo ni thirikari. Kuringana na muikariri giti wa gikundi giki David Mathukia, cira wa mugunda uyu ukoretwo igoti-ini o kuma mwaka-ini wa 1900 na mari na maratathi ma kuonania mugunda ucio ni wao. Tondu gathirimo ni kugura migunda wagurite na yaguritwo kuri andu metagwo ndurugu na maratathi macio meho nitumaneanite mothe na yendirio ni ndurugu 3. Gikundi giki kiugite matuire metereire itua ria muico ria kamiti ya migunda NLC iguru rigie cira wa mugunda uyu. Riu makiuria kamiti no kuhanyukia itua riu makiuga matikunoga ni kuruirira kihoto kiao. Ni turi nama ati ka 5,000 ni citu na uhoro wa kwaria ni kugati uhoro ucio ni tugutindikite kuria kwa NRC ni tuthiete miaka mingi ni tucirite uhoro ucio na ni turikitie uhoro ucio kira twetereire no verdict ya commission na nie ko ni kurio gwakwa no kwira thungu acio makinye kahora na tutikenete ria mekuruma governor ni undu wa ithaka iria mokite magacioya ona njira macioete nacio. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba augite ni aguteithiriria gikundi giki gukinyira kihoto kiao kuna gicunji kia mugunda uyu ni kia aikari a Githunguri. Guturera muthungu atiriri okorwo ndarakenda gukineana mugunda twakirwo thoko twakirwo borithi na arenda guturehera andu 2024 magure nyumba kuria Tatu City. Andu acio marithiaga borithi iriku nimekuigania haria Ruiru. Andu acio marithiaga thibitari iriku nimekuigania haria Ruiru. Andu acio tondu ni aingi muno ri arenda mathiage nginya giko kia maritwaraga ku no ri oyaga giko ni Tatu City ri hataga kana ni county government iri hataga. Riu muthungu agikorwo ni arakirugama ati mugunda ni private iri thukuru ni wakwirie ni twakuhe thukuru cia ngewe. Ihinda-ini o riu ona kiugite arita mubunge wa Githunguri ni arabatara mugunda wa gwaka thoko na ceceni ya borithi. Okorwo ndurenda biu tuiguithanie ati no tunyitanire public private partnership cokia mbeca cia barabara iria turagwakĩire kũu thĩinĩ ya milioni 63. Number 2 tiga kunyua maĩ maitũ ma karĩmĩno enja maĩ maku. Number 3 tunengere thukuru citũ no twĩre ũrenda tũcitware kũ. Kwaga ũguo kĩrĩa wa matangia gwĩtĩtie nĩ thoko by the way ndĩrenda thoko na niĩ tondũ rĩrĩ thoko ĩrĩa twĩnayo no ya haha kwa Maiko na tũtirĩ ĩngĩ koguo nĩ atũhe mũgũnda haha Ukurandi twake thoko. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ.